Bũrũri wa Kenya andũ makoretwo marĩ na mathĩna ma maica gũkorwo marĩ igũrũ. Ũcio nĩ ũhoro wa ma, na ti hĩndĩ maica mathiĩ igũrũ, tondũ atĩ thirikari ya Ruto nĩ yoya. Maica makoretwo mathiĩte igũrũ makĩria mũno tondũ wa thirikari ĩrĩa tũrarĩ nayo ya handshake gũkorwo ĩrarutĩte wĩra na njĩra ya ngombo na wanangi wa ngombo ĩrĩa yakombwo. Na nyinyi mũkombete 1.1 trillion as of yesterday. Nĩguo ndĩrauga atĩrĩrĩ, wanangi wa mbeca iria ciakombwo. Nĩwanyita? Okay. Na tũkoretwo twĩ thĩinĩ wa ngombo ĩrĩ igũrũ mũno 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 mũno, ĩthiĩte igũrũ mũno. Na ti kuga atĩ thirikari ĩrĩa ĩrĩ kuo ndĩgũkomba, no ndĩgũkomba na mũkombere ũrĩa ũrakombagwo. Na ningĩ ona mbeca cia gũkomba, ona ihinda rĩa gũkomba hatirĩ, in the sense that nafasi ya gũkomba gũtirĩ, tondũ nĩ twahũrire kana nĩ twathire gũkinya ceiling. Koguo rĩu mbeca iria tũngĩkomba thaa ici nĩ mbeca nini mũno mũno mũno. Haya, no gũkiuga nĩ njuge atĩrĩrĩ, thirikari ya mũgathe William Samoei Ruto kũrĩ maũndũ ĩkĩte phenomenal. Ũndũ wa mbere, thirikari ĩno nĩ ĩrandĩkire arutwo 30,000. Arutani. Arutani, that is, agũthomithia arutwo aitũ. Arutani 30,000 nĩ marandĩkirwo nĩ thirikari ĩno. Thirikari iria ciothe cianakorwo kuo, ĩrĩa yandĩkĩte andũ aingĩ mũno rita rĩmwe yandĩkĩte andũ 10,000. Ĩno ĩrandĩkire arutani 30,000. Na thaa ici ũguo nĩ ĩratangathire arutwo, arutani angĩ 20,000. Thirikari ĩno nĩ ĩkwandĩkana. Thirikari oro ĩno ya mũgathe William Samoei Ruto nĩ ĩrambĩrĩirie kĩndũ twĩtaga Hustler Fund, o ũrĩa yeranĩire, tondũ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ andũ maratũrĩte makandamizĩtwo nĩ andũ twĩtaga predatory lenders, yani ũgakombaga mbeca ũkarĩhagio na interest ĩrĩ igũrũ mũno, ici cia Fuliza na Mshwari na nyamũ ta icio ũguo. Thirikari ya Samuel Ruto nĩ ĩrambĩrĩirie nyamũ ya ĩtarĩ na interest rate irĩ igũrũ ta icio cia Fuliza na Mshwari. Ĩrambĩrĩria rĩu ya Hustler Fund, na Hustler Fund thaa ici ũguo mũndũ no access up to 50,000, na andũ aingĩ nĩ marateithĩka na mbeca icio. Na ngĩkwĩra, andũ arĩa rĩu thaa ici makombete na nĩ mararĩha nĩ andũ 7 milioni thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Na nĩ gũkombetwo makĩria ya bilioni 30 na kĩndũ, na igakorwo ingĩ igĩcokio. Koguo nyamũ ya Hustler Fund nĩ ĩrateithia andũ aingĩ mũno. Oro thirikari oro ĩno ya mũndũ ũgwĩtwo William Samoei Ruto nĩ ĩrageria kũrora ũrĩa tũkũgũithia ũhoro wa mbeca iria tũrakomba kuma na nja, tondũ thaa ici irima rĩrĩa bũrũri ũyũ ũingĩrĩte nĩ gũkorwo twakombire mbeca nyingĩ ũũ atĩ thaa ici tũrĩhaga makĩria interest rates. Interest nĩyo tũrĩhaga, ona principal tũtirarĩha, na tũtirĩ tũrambĩrĩria nginya kũrĩha mbeca imwe iria ciakombetwo na harĩa mbere-inĩ. Na mau nĩmo maũndũ mamwe marĩa thirikari ĩno ĩrageria kũrora na gũtwarana namo thaa ici. Thank you. Na njoke ngiuge Ũkĩrĩkia. Ngĩrĩkia njuge, my brother Ndegwa, kĩndũ kĩmwe kĩrĩa gĩtũmaga arakarie andũ akĩaria gũkũ, nĩ tondũ no ũgũthikĩrĩria nginya makĩaria na kũu nja, nĩ kĩnyũrũri. Mwanyita, nĩ arĩ kũnyũrũria, kũhũthia na kwaga kũnyita maũndũ serious. Nginya maũndũ marĩa magũkorwo marĩ very serious, akaga kũmanyita marĩ serious, ũkaigua kĩnyũrũria na akahũthia andũ na akahũthia maũndũ. Na kũhana ta ũrenda gũtendia na gũcambia andũ arĩa anini thĩinĩ wa bũrũri rĩ, ti ũndũ wagĩrĩire, tondũ mama mboga acio ũraigua na bodaboda acio rĩ, nĩ andũ mokĩraga o kĩroko tene kũruta wĩra na hinya mũno, na makĩruta wĩra ũcio na magĩka ũguo wothe nĩ mamenyaga matiroka atĩ rĩu twacagũrũrwo oke amagũrĩre ngari, amarute atĩ bodaboda-inĩ amagũrĩre ngari. Nĩ mamenyaga atĩ ti atĩ rĩu tondũ mama mboga atĩ rĩu gũtuĩka engineer, tondũ Ruto nĩ aingĩra gũtuĩka president. Nĩ maramenya mũndũ no nginyagia athiĩ na mbere na haco yake, no haco yake nĩ ĩkũheo gĩtĩo na ĩheo support. Haya. Na nĩkĩo ũrona Jeff, tũrongania mbeca cia kũgeria gũteithĩrĩria andũ acio marĩ in the pyramid harĩa thĩ. Na andũ aya a Azimio kana ODM, njuge ODM tondũ gũtitũraga Azimio nĩ twa- nĩ- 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 nĩ yathirire. Ndagĩka rĩu nĩ warĩkia. Andũ aya a ODM rĩ, thĩna ũrĩa menaguo mũnene makĩria nĩ kuona tuongania mbeca ici igateithia hustlers na igateithia andũ arĩa me harĩa thĩ, nĩ twatobora. Thank you, wakiri.